Family imwe kuma tauni-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ yũrĩtie thirikari mateithĩrĩrie kũhanyũkia ũthuthuria wĩgĩmainie na kuuragwo kwa Murigitani ũmwe wa mahiu ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa woragirwo na njĩra ĩrĩ na KIRIGA mwena ũcio. Ndeto ĩno nĩ ĩrarakĩte kĩama kĩa arigitani a mahiu arĩa manyitanĩire na family ya Rafael Nyamwae magĩkũmithia njũragano ĩno makiuga marĩhũraga kambe thikũ 3 oro kiumia ceceni-inĩ ĩno ya borithi ya Ngong nginyanagia kĩhoto kĩao kĩonekane. In the vicinity and the scene of crime, it was very evident that the doctor was murdered. Kũringana na mũtumia wake Nyamwae aumire gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Hilltop Road thaa 2 cia kĩroko nginyanagia ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong kũhũra riboti ĩgiĩ kũũra gwa thimũ yake tarĩki 20 mweri ũyũ no ndaigana gũcoka na mũciĩ na hau nĩho ambĩrĩirie mĩhang'o ya gwetha kũrĩa angĩkorwo arĩ. Muthenya ũyũ ũngĩ tarĩki 21 mweri ũyũ nĩguo mwĩrĩ wake wacokire kuonekana nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborithia itũũra-inĩ rĩa Kisindongo gũkĩrĩkana agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu mwena worio wa mũtwe wake. Doctor was murdered because there were evidence of knives being found there. Kũringana na arĩa maikaraga nyũmba-inĩ ici marekũwa njũragano ĩno yatabanirio nĩ mũtwarithia ũmwe wa bodaboda na ũrĩa ũikaraga nyũmba-inĩ ĩrĩa Nyamwae akorirwo akuĩrĩire thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ kuonekana mũkuĩte nginyanagia nyũmba-inĩ ĩno arĩ mũrĩu. Sasa nikaona mtu ameanguka chini tu. Kashangaa kwa nini pombe. Alafu sasa huyu kijana mwingine akateremka, mwingine akabaki mmoja. Huyo mmoja ndio kuna mbaba hapa kuna duka. Huyo mwenye alimleta alimfungia kaeni. Jirani wa Anton anakaa ile namba 30. Alisema usiku kama angekuwa anasikia ile lugha walikuwa wanatumia angepata kujua mwenda sake hayuko. Riu family no hamwe na kĩama gĩkĩ nĩ mathingatĩte rũhonge rwa ũthuthuria wabici ya thitango cia mũingĩ hamwe na mũnene wa borithi kwĩhĩka na ũthuthuria wao nĩguo gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo ũyũ na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa family no nĩ kĩonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.